Rũĩ rwa Kawalase nĩ rũmwe gatagatĩ ka njũĩ nyingĩ iria itwaraga maĩ iria-inĩ rĩa Turkana. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ĩcũngĩrĩirie maĩ rũĩ-inĩ rũrũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, na wongerereku ũyũ ũrehete wagagu mũingĩ kũrĩ aikari a Lodwar. Ngari igĩrĩ nĩ cithereretio handũ-inĩ hamwe cikĩgeria gũkĩra rũĩ rũrũ na mũndũ ũmwe akoragwo. Gari mbili zilianguka na mtu mmoja aliweza kufariki, driver na mtu mwingine alikuwa wasaidia kando ndio waliweza kujaribu kujiokoa. Barabara ici kaingĩ ihũthagĩrwo nĩ ngari cia gũtwara ũteithio mĩena ya rũgongo rwa bũrũri nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Ndereba wa imwe cia ngari ici nĩ ahotete gwĩteithũra gũkũ agĩthara na gũtiga ngari ĩgĩtherera ta ũrĩa mũikari ũyũ aratarĩria. Saa zingine tunatishiwa na wale madriver wanatishiwa na wale wadozi ambaye wako nao. Sasa wakasema ya kwamba kama hutaki kufuga mtakuanzisha kazi, ndio akaamua akaenda naye. Okui kuma Kakuma nginyagia Lokichogio, Kalokol na gũthiĩ Lodwar nĩ ũthararĩte, aikari magĩtara hathara kuma na mũtino ũcio wahanĩka, kuona matereba matikoragwo magĩkinya mĩena ĩyo, magĩtigĩra gũthererio nĩ maĩ maya. Wale wako huko juu wabaki kwa shule huko, wanafunzi wabaki pale Kawalase kwa shule huko kwa sababu kuna domata. Wakae huko mpaka hii river itulie. Aswa wale watu wako na magari ama wale wanavuka kwa miguu. Hii mto kwa saa hii ni hatari sana. Watu wasijaribu kuvuka aidha wakitokea upande ule ama upande huu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.